Water baptism. Tunaongea kuhusu ubatizo wa maji. Ithuĩ twatua kubatithania tubatithanagia maĩ maingĩ. Tunapobatiza huwa tunatumia maji mingi. Tukwenda kurora undu ucio oimanire atia na guthii na ihenya muno. Na siku ya leo nataka kujua hiyo habari ilitoka wapi na tunaenda kwa haraka. Yesu Kristo nerire andu mabatithanagia. Yesu Kristo aliamrisha watu wakuwa wakibatiza. Akira disciples yake. Akawaamrisha wanafunzi wake. Koguo ucio ni undu umwe wa maundu maria Yesu Kristo oigire mekagwo. Kwa hivyo ili ni jambo moja ya mambo ambayo Yesu Kristo aliamrisha kwa kufanyika. Na waandikitwo Mathayo 28 na imenakiliwa Mathayo 28. Mwathani agocwo. Bwana asifiwe. Thĩinĩ wa maundu maria Yesu Kristo oigire, kati ya mambo Yesu Kristo alisema mekagwo ni water baptism, ikuwa ikifanyika ni ubatizo wa maji, na uhoro wa kuririkanaga uhoro wa Holy Communion, na habari ya kula meza na kuparticipate kana gwikaga kurianagira metha, kuwa tunafanya hili jambo la kuwa tunakula meza kwa pamoja. No undu uyu wari na bata muno uhoro wa kubatithania, na habari hii ya ubatizo ilikuwa ni ya haja sana, to thĩinĩ wa Great Commission kana akimera uria megwika, kwa sababu katika lile jambo la kuwatuma mabatithania mahunjagie, akiwaambia kwamba wakuwa na hubiri na mabatithanagie, anaongeza kwamba wakuwa kibatiza na mathomithanagie, na wakuwe wanafunza. Thĩinĩ wa that Great Commission, katika ile kutumwa kukuu ama Great Commission, ubatizo wiho, ubatizo iko. Koguo ringi ni gukorwo na itumi cigano na iria itumaga andu mawe kubatithio, lakini labda kuna vijisababu kadhaa ambazo watu usema wasibatizwe, na ni tondu hihi mena background ya uhoro wa kanitha ciao, kwa sababu labda wako na ile misingi ya makanisa ambao walitokea, kana magako matigwite hata wondo ucio, ama ikawa wao wenyewe hawajaona haja ya jambo hili, kana magako no kungathia marangathia, ama wengine inakuwa tu ni kuasi, kana magakorwo ona matire thĩinĩ wa Ukristo, ama wengine hata hawamo ndani ya Ukristo. Tondu mundu wothe wi thĩinĩ wa Kristo ri, kwa sababu kila ambaye ako ndani ya Kristo ni agirwo kwagĩathĩkĩra Yesu Kristo, anafaa kutii maneno yake Yesu, undu uria Yesu Kristo oigire, jinsi alivyosema. Uguo thĩinĩ wa ubatizo uria tukorwo twi naguo, hivyo katika ubatizo ambao sisi huwa nao, na uria twaheirwo ni Yesu Kristo, na ambao alituachia Yesu Kristo, ni wa kubatithio maĩ-inĩ maingĩ, ni ubatizo ndani ya maji mengi, na niturona Yesu Kristo akibatithio rũĩ-inĩ rwa Jordan, na hata tunamuona Yesu akibatizwa katika mto Yordani. Ukirora Mark chapter 1 8 and 9, habari hiyo iko katika Mark 1:8 mpaka 9. Niturona nake Eunuch akiuga maĩ-inĩ maingĩ thĩinĩ wa ibuku rĩa Acts, na tunamuona yule Myunani katika Matendo ya Mitume 8 verse 36 mstari 36 38 mpaka 38, na nironania ta wari mutindo munene muno wa kubatithanio, na inadhirika kwamba ilikuwa ni mtindo mkuu ule wa kubatizwa, na koguo undu ucio wari na ngumo, na kwa hivyo lile jambo lilijulikana kwa sana, tondu Yunaka o thutha wa kuhonoka, kwa sababu pindi Myunani alipookoka nioigire na niwe weyugĩire ona ti Filipo oigaga ati haha hena maĩ maingĩ, yeye mwenyewe ndiye alijisemea, sio Philip ambaye alisema kuna maji mengi. Ndio gukiri uguo ri maĩ makiri maingĩ haha reke batithio, ndiye alisema ikiwevo ni hivyo maji mengi hapa, wacha nibatizwe, na akibatithio na akabatizwa. Uhoro wa kubatithio ri, kwa hivyo habari ya kubatizwa, bata waguo ni uriku? Je, haja yake ni nini? Bata waguo ni kumũrũrũka ukiuga mbere ya andũ othe. Haja ya ubatizo ni kuwa umejitokeza mbele ya kila mtu, uhoro wa wĩtĩkio wako, unakili habari ya imani yako. It is a public declaration of your faith. Ni kukili mbele ya kila mtu kuhusu imani yako, na ũndũ ũcio wĩna bata mũno, na lile jambo ni la haja sana, no menya wĩna bata gũkũ thĩ, ili ujue kwamba hilo jambo ni la muhimu hapa duniani, na wĩna bata kũrĩa igũrũ, na pia mpaka kule mbinguni. Already twerwo o rĩu ũhoro wa mũndũ ũrerire ithe ati ni gũthiĩ kubatithio, na tumeambiwa kuhusu yule ambaye alimwambia babake anaenda kubatizwa, na ithe hana tarega yuka ne uruka no aroka na babake akamkataza.
tondu riu agirwo kuoya nguo no akiabatithio. Bwana asifiwe. Gwiciria wona tono arigiuka na sababu atakuja tu na nikio ari wega kwa kwiranira kioneki giaku. Haleluya. Na ndiposa saa zingine usiambiane maono yako. Tondu riu agiukire agiroire no aragirĩtio kuoya nguo, sababu hakuna aliyemkataza achukue nguo. No kuoya nguo na gũka na kuhati, angechukua tu nguo na kuja abatizwe. Bwana asifiwe. Haleluya. So kwa hivyo ni turona ni undu ni arandikiriire, tunatizama kwa sababu alikili kuria iguru korona tiwe tondu we ni arari willing gwika atia kubatithio, na mbinguni ikaonekana sio yeye kwa sababu yeye kwa goma korona. Kule kuzimu kukaona na ni kurahingiriria, na ndipo kukaanza kuleta hizo vizingiti. That shows uhoro wa bata wa gwika atia wa kubatithio. Hiyo basi inadhihirisha umuhimu wa kubatizwa. Niki kiu kiratuma marege akabatithio? Je, ni sababu gani inakataa aende akabatizwe? Thĩinĩ wa mabũrũri maya ma Asia ma Ithiramu, katika nchi za Asia zile za Waislamu, mũndũ angĩbatithio, ambaye anabatizwa, abatithio na Muithiramu aigue ni arabatithirio, abatizwe na wale Waislamu wasikie kwamba alibatizwa, ni mamenyaga ucio ni ora kuma Waithiramu. Huwa wanaelewa sasa yule ametoka katika uumini huo wa Waislamu. No ni tondu wa implication ya kiroho tu, lakini ni kwa sababu ya kile ambacho hufanyika katika ulingo wa kiroho. Mundu ucio ni acenjeka, basi yule mtu amebadilika. No akwa atekuona kana ategwika atia kana atekuigua undu ucio. Inaweza kuwa yeye mwenyewe haoni na hata hahisi lile jambo. Mwathani agoco. Bwana asifiwe. And so thĩinĩ wa maũndũ marĩa important thĩinĩ wa mũhonoki ni kubatithio. Na kwa hivyo kati ya mambo ambayo ni muhimu katika maisha ya muokovu, moja wapo ni kubatizwa. Angĩkote mũbatithie ona urari ũguo, basi kama haujabatizwa hata mpaka napoongea sahihi, no tuko tutaragia muno horo wa kubatithania, inawezekana huwa hatuongei sana kuhusu kubatiza. No umenye it is very important. Lakini ni vyema uelewe ni jambo la muhimu sana. Kubatithio ni kunyitana hamwe na Kristo Yesu. Maana kubatizwa ni kushikamana pamoja na Yesu Kristo. Mwathani agoco. Mwathani agoco. Kuingirana na Kristo Yesu. Kuingiana naye Yesu. Thĩinĩ wa gũkua na kuriuka gwake. Kushiriki katika kufa na kufufuliwa kwake. Na nĩtũrona reke tũthomeru. Thiĩte na ihenya ũguo na nĩndĩrakena. Tunatizama naenda kwa haraka. Tasoma Luka 12 50. Nasema hivi: lakini nina ubatizo unipasao kubatizwa, nami nina dhiki kama nini hata utimizwe. Je, 51. Ebu soma tena. Turudie hiyo 50. Lakini nina ubatizo unipasao kubatizwa, nami nina dhiki kama nini hata utimizwe. Yes. Ukisoma hapo utajiuliza ni ubatizo gani? Ukisoma hau no ulie ni ubatithio uliku. Tondu Yesu Kristo already arimutithie. Kwa sababu Yesu Kristo alikuwa amekwisha batizwa naye Yohana. Kwa hivyo ubatithio uria urerwo haha ri, kwa hivyo ubatizo ambao unasemekana hapa ni ubatizo wa guthi mutharaba-ini, ni ubatizo ule wa kwenda kuagikwa msalabani, akwe na acoke ariuke, yani afe kisha afufuliwe, yani aingira gikuini na acoke oime, ishara aingie ndani ya kifo alafu kisha atoke moyo akiwa hai. Bwana asifiwe. Mwathani agoco. Otherwise ohoro wa kibatithio kia mairi, kwa jambo lingine basi ubatizo wa maji ari mubatithie yule Yesu Kristo alikuwa amekwisha batizwa Jordan, katika mto wa Yordani. Na nitukugete the book of Mark chapter 1 verse 8, na tulikuwa tumenukuu ni Mark 1:8, na Mathayo chapter 3 ni uthi uthome, na hata Mathayo 3 enda makiaraniria na John, wakati wanaongea pamoja na Yohana, akira John kimwambia Yohana, batithia nibatize niguo uthingu wothe utuike wa kurika, ili haki yote itimizwe. Mwathani agoco. Bwana asifiwe. Koguo atangiabatithirio,
Hivyo asipo ama kama hangebatizwa, uthingu wothe, I don't know, uthingu ringi kana wagiriku wothe ndungiakinyanĩire, haki ama utimilifu wote aungeafikia. Ona ithu tutingiahotire gukorwo tukinyanĩirie angĩkorwo ndabatithirio we mwenyewe. Basi hata nasi atungekuwa tumeafikia kama yeye mwenyewe hangebatizwa. Rĩu ũguo nĩ tũramenya atĩ na nĩ tũrona atĩ ũhoro wa kũbatithio nĩ gũkua hamwe na Kristo Jesu na kũriũka nake. Kwa hivyo inadhihirika kwetu kwamba habari ya ubatizo ni kufa pamoja na Kristo na kufufuka pamoja naye. Ũndũ ũcio nĩ mũcokere, na lile jambo limerudiwa no gekĩrĩrwo mũno na linatiliwa maanani sana. Ũngĩthoma ibuku rĩa Romans chapter 6, soma kitabu ni Warumi 6, digushian tu gũthoma rĩka tuge gũthoma nĩ rwa mahinda. Hatutasoma. Bwana asifiwe. Na Colossians chapter 2, Wakolosai pia 2. Rĩu ndĩrenda kũmũbring wega nĩguo tũtuĩke andũ a kũnyita. Tutilie maanani hapa na tatu walete vizuri tuelewe. Harĩ ũhoro wa kĩbatithio gĩa kĩroho, kuna habari ya ubatizo katika kiroho, na wagĩrĩirwo gũkorwo ũgĩtĩkia hĩndĩ ciothe, na unafaa kuwa unaamini kila wakati atĩ we nĩ wabatithirio, haleluya, thĩinĩ wa Kristo Jesu, ya kwamba wewe ulibatizwa ndani ya Yesu Kristo kiroho. Ũhoro ũcio nĩguo wa kũhonoka, na hiyo ndio ambayo tunaita kuokoka. Mwathani agocwo. Bwana asifiwe. Ũhoro ũcio nĩguo wa kũhonoka. Habari hiyo ndio huwa tunasema atĩ nĩ wakuire na ũkĩriũka na Kristo Jesu, ya kwamba ulikufa na ukakufuka pamoja na Yesu Kristo. Na rĩu ngĩaria ũhoro wa atĩ nĩ wakuire, na sasa nikinena habari ya kuwa ulikufa, ndĩrenda kũmean maũndũ marĩa makũgomeire kana makũthumbũrĩte. Nataka kumaanisha kila ambacho kimekuasi ama imekulemea. Maũndũ mau actually nĩ makuire, yale mambo ilikufa. Na nĩkĩo kĩroko, nĩ kĩroko, no kĩroko, hallelujah, yes, nĩ kĩroko. Amen. Na ndiposa asubuhi ngugaga aria ũhoro wa maũndũ marĩa me muoyo thĩinĩ wa Ngai. Nilikuwa nasema nena habari ya mambo ambayo yako hai ndani ya Mungu. Ita maũndũ marĩa ũrona nĩ makuĩte, ya kwamba itia mambo ambayo umeyaona kana kwamba umete ta marĩ ho, uyaite kana kwamba yapo, tondũ marĩa ũreciria nĩ makuire, kwa sababu kila ambacho unadhania kilikufa na nĩ ũĩ nĩ maku no nĩ wona matirĩ ho, na unajua kwamba kile kitu ni chako lakini unaona kana kwamba haipo. Na kwa watu akwaria ugaga wega muno, kindu giki ti giakwa, na hivyo hata katika kuongea unasemanga iki si changu. Ndakwira riu ugarure, basi leo nakwambia badilisha, uge kindu giki giakwa, useme iki ni changu, tondu ni wakuire hamwe na Kristo Jesu, kwa sababu wewe ulikufa pamoja na Yesu Kristo. Tiga kugaga wi murwaru, acha kusema kwamba umegonjeka, uga ndi muhonu thiini wa Kristo Jesu, unakili umepona, uga ni ndi muhotani, unakili wewe ni mshindi thiini wa Kristo Jesu, ndani ya Yesu Kristo. Haleluya. Uga ni ndi mutongu, unasema mimi ni tajiri thiini wa Kristo Jesu, ndani ya Kristo Yesu. Ni tondu Kristo ni arakuire thina, ni kwa sababu yeye Yesu alibeba taabu. So patio ni oetwo ihana ta symbol. Kwa hivyo habari inachukuliwa kama taswira thiini wa ibuku rĩa Romans, katika kitabu cha Warumi na Colossians na Wakolosai. Mwathani agocwo. Bwana asifiwe. Ũndũ ũrĩa ũngĩ wa bata wa gwĩka atĩa wa baptism. Aya, sababu ingine sasa nĩndarĩkia na maũndũ mothe marĩa ma bata wa baptism. Nimemalizana na sababu ama haja ya kubatiza. Na kiuria kĩrĩa ũkwĩũria nĩ wagĩrĩirwo gũkorwo mũhonoku. Na habari ambayo ama swali utajiuliza, je, unafaa kuwa umeokoka? Mwathani agocwo. Yes, wagĩrĩirwo gũkorwo mũhonoku nĩguo ũbatithio. Ndivyo unafaa kuwa umeokoka ili kisha ubatizwe. Na ndũkoige atĩ kũbatithio ni kuhonoka. Na usiseme kwamba kubatizwa ni kuokoka. Hasha. La hasha. Kwajagia na kuhonoka. Wachokoka batizwa. Uanza kuokoka alafu kisha unabatizwa. Ungethio thome Mark chapter 16 verse 16. Utaona hivyo katika Mark 16:16. Ni ukuona kuhonoka ni kuo important. Utaona kwamba ni kuo ũndũ ũrĩa wa mbere. Wokovu ndio wa kwanza sana. Mwathani agocwo. Bwana asifiwe. Rĩu nĩguo ũtuĩke nĩ ũkũbatithio, ili sasa iwe utabatizwa, no nginya ũkorwo mũhonoku. Basi ni lazima ukuwe wewe umeokoka. Rĩu angĩkorwo wewe nĩ ũtũrĩte ugĩte wĩ mũhonoku,
Na sasa basi kama wewe umeishi kusema umeokoka na bado nduri wabatithio na bado haujawahi kubatizwa, hena undu umwe utareka, basi kuna jambo haufanyi. ndwathikite uria Yesu Kristo athanire, Haujatii vile Yesu Kristo mwenyewe na alitendea. mundu wothe unyitanitio na Yesu Kristo Na kila ambaye ameshikamana na Yesu Kristo ni athikagira Yesu Kristo, utii maneno yake Yesu. na nikio Yesu Kristo aroria mujitaga munene kana Lord, Na ndipo Yesu anasema nyinyi huniita na Bwana Bwana, mutiathikaga commandments ciakwa, lakini hamutii amri zangu. for you gukorwo ni ububirite wathiki waku Kwako kuko umetimia ama umetimiza, wagirwo gukorwo ugitikira uhoro wa kubatithio. kwako kuko umetimiza kutii kwako, lazima ukubali habari ya kubatizwa. Mwathani agoco, Bwana na asifiwe. ni ukuona difference thini wa muturire Na waku, utaona mabadiliko katika maisha yako. ni life changing. Hii ni jambo ambalo hubadilisha maisha, Na ngitikia ati tugithie kubatithania na naamini kwamba tunapoenenda kubatiza ni gukugea na change kutakuwa na mabadiliko thini wa muturire waku, katika maisha. nawe urathi kubatithio Na wewe ambao unaenda kubatizwa, uke wina witikio ucio. uje na imani hiyo. Bwana asifiwe. Mwadhani ya goso, Rekei turugame. wacheni tusimame. Bwana asifiwe. Mwadhani ya goso, Ti kuigwa ukuigwa uhoro wa kubatithio, sio kusikia utasikia habari ya kubatizwa, kana wone uhoro wa kubatithio, ama utizame habari ya kubatizwa. ni wathika. Ni kutii. Wona wathika Unapo ama utakapotii, tuike wa kubatithio, ikuwe kwamba umebatizwa, na mau mangi Ngai ni eguthia kirumagiriria. basi mengine Mungu atahakikisha imefuata. Ngai tuhoe. Cheni tuombe. Baba witu muthamaki mwega, turagucokeria ngatho tondu Mwathani Ngai ni tuhaririirie muthamaki mwega, ugatuma amwe aitu makorwo maria batithie uria matabatithitio. Mwathani Ngai, gukira ndaheana Jehova ndiretikia nikiraria thiini wa ngoro cia andu aku, ona muthamaki mwega aria mabatithitio ni mauna importance. Muthamaki mwega ni matuika kuri his faith, kumenya ati ni makuite hamwe na Yesu Kristo. Mwaria matatuikite akubatithia Mwathani Jehova, ndiramenya Mwathani Ngai twathi kumabatithia, hinya waku ni ugutuika manifested thiini wao, ni mekuona change muthamaki mwega thiini wa miturire yao. Ningi muno makiria ni tondu ni marakwathikira muthamaki mwega, ni megukorwo makigia na matunda maria moimana na aria magwathikagira. Wega waku ukorwo hamwe na ithuĩ muthamaki mwega, tugithie uhoro wa kibatithio haria turathi. Turetikia muthamaki mwega, tukirekereria araika aku matutongorie uhoro-ini ucio, ona tugithie na ngari thie maguru tugicoka guthii kubatithania. Muthamaki mwega, administration araika aku tuike ya kuonekana, tuike ya gukinyanira. Twe hinya muthamaki mwega, na uhotani waku ukorwo hamwe na ithuĩ. Ona wiki iria imbere itu Mwathani Ngai, turamirekereria moko-ini maku. Tuwe wega muthamaki mwega ati Jehova kwina maundu twetereire matuike ma kuhinga, turarekereria araika aku. Tuwe wega ati maundu mekuhinga thiini wa wiki ino, umiriru waku na hinya waku ukorwo hamwe na ithuĩ. Muthamaki mwega, maundu maria twagirwo gukorwo tukiuga aca, muthamaki mwega, turetikia ati hinya waku ni ugutuhotithia, na nitukuga aca maundu maria matagiriire, au maundu maria magiriire nitugutuika kuma embrace. Turacenjia muthamaki mwega uhoro wa kwaria toria utuhete authority, turarekereria hinya waku muthamaki mwega thiini wa meciria maitu, na niguo tugie na uhoro wa ku understand authority iria utuhete, na niguo tutuikia ku authorize maundu maria magiriru thiini wa miturire itu. Turoiga maundu ma thina ti portion itu, na tukoiga muthamaki mwega utonga niguo portion itu thiini wa Yesu Kristo. Ni uratuikire Yesu Kristo ni atukire muthini niguo tutuikia gutonga. Turetikia Mwathani Ngai toria kiugo giaku kiugite, na ni tura command finances ituike cia gwathika. Maundu maria me thiini wa meciria maitu turenda finances iciuke. Turoiga muthamaki mwa finances icio ituike cia gukinyanira. Mirimu iria itugomeire turoiga ituike ya kuma thiini wa Yesu Kristo. Tukoiga hinya waku
nĩ mũiganu na nĩ tũĩ wega Mwathani Ngai we nĩwe mũtũhonia nĩ tondũ ũratũmire kiugo gĩaku kĩratuĩka gĩa kũhonania tũrarekereria kiugo gĩaku kũrĩ part ĩrĩa ya mwĩrĩ ĩngĩkorwo ĩkĩigua ũũ kana ĩkĩigua ĩna thĩna tũkoiga tuĩke part ĩyo ĩtuĩke ya gwathĩka na ĩtuĩke ya kũhona thĩinĩ wa Yesu Kristo mũthamaki mwega tũragũcokeria ngatho nĩ tondũ nĩ tũĩ we nĩwe source of peace tũrarekereria thayũ thĩinĩ wa mĩciĩ itũ tũkoiga mũthamaki mwega tũroiga thayũ ũtuĩke wa kũ-prevail in the mighty name of Jesus tũretia andũ arĩa mangĩkorwo morĩte andũ arĩa mangĩkorwo mathiĩte na matihingagia maũndũ marĩa promises ciao tũroiga promises iria twĩrĩirwo nĩ andũ igũrũ rĩgiĩ business we say those promises be fulfilled we command you promises ũtuĩke wa kũhinga thĩinĩ wa Yesu Kristo mathirĩ tũrakwĩra thirĩ we ndũĩ witũ tũroiga mathirĩ mau mothe matuĩke ma gũkanjwo thĩinĩ wa Yesu Kristo all debts be cancelled in the name of Jesus araika arĩa tũministagĩra matungate na marehe ũhoro wa gũkanjwo kwa debts icio na ũhoro wa kũrehe finances nĩguo mathirĩ mau matuĩke ma kũrĩka in the name of Jesus thayũ waku nĩ our portion and we trust you we thank you gũtirĩ kĩndũ gĩgũtuĩka gĩa gũtũhĩngĩca tondũ ithuĩ tũrĩ ciana cia mũthamaki Jesu Kristo arĩwe our Lord ithuĩ na ithuĩ tũrĩ lords in every respect na tũroiga gũtirĩ ũhoro wa kwĩnenyeka kana kũhĩngĩcĩka igũrũ rĩgiĩ ũhoro wa maũndũ ma ũthamaki tũracokia ngatho nĩ ũndũ wa wega waku tũgĩtĩkia atĩ ona protection yaku ĩgũkorwo ĩrĩ igũrũ ya nyũmba ĩno na indo iria ciothe twĩ nacio thĩinĩ wa wĩra waku tũgĩtĩkia mũthamaki mwega ĩrĩa gĩothe kĩbataranĩtie tũragĩkomandi gĩtuĩke gĩa gũka igũrũ rĩgiĩ kabiti tũtigũtuĩka gũthumbũka ũhoro wa gũthiĩ kabiti nĩ tondũ nĩ ũbangĩte na ũkaiga mbeca cia gũthiĩ kabiti o mũndũ ciake ciake tũraciuga cituĩke cia gũka na ituĩke cia gũka mĩhuko-inĩ itũ thĩinĩ wa Yesu Kristo na nĩguo ihinda rĩu rĩakinya tukanakorwo twĩ nacio na tũtuĩke a kũheana thĩinĩ wa Yesu Kristo ministering spirit itungate in every corner ya thĩ ĩno na nĩguo indo icio cibataranĩtie nĩ ũndũ wa nyũmba ĩyo ituĩke cia gũkinyanĩra tũraregana na nganja na kũhũthia na gwĩciria atĩ wĩra ũcio ti witũ tũroiga meciria ta mau mage kĩene it's our work yes it is really our work we are tied together no ũhoro wa kabiti because we are hope and victory na headquarter ya kabiti nĩ marahoro and we thank you nĩ ũndũ wa understanding ĩyo kũrĩ o mũndũ o mũndũ na nĩguo tũkĩnyitanĩra tũtikoige atĩ nĩ tũkũheana excuses ĩngĩ because you do not have any excuse gũrĩgĩ ũndũ ũcio we thank you mũthamaki mwega yarathima biacara cia ndungata ciaku ngiuga mũthamaki mwega o mũndũ wothe wĩna biacara including myself ngiuga customers na clients matuĩke a gũka thĩinĩ wa Yesu Kristo araika arĩa marehage clients na customers matuĩke a gũka matuĩke a kũruta wĩra na manyitĩrĩre mwena ũcio wa kũrehe customers and clients thĩinĩ wa Yesu Kristo protection ya indo iria twĩ nacio biacara-inĩ kana mawĩra marĩa twĩ namo amĩrekereria moko-inĩ maku Jehova na araika arĩa matũtungatagĩra matungate ũhoro wa kũ-protect indo icio tũrarekereria roho waku na mũthamaki mwega twacokia ngatho nĩ ũndũ wa mĩgũnda ĩrĩa tũrarema mũthamaki mwega nĩ tũrehete magetha na nĩ tũraharĩrĩria mĩgũnda na indo imwe ciĩ thĩinĩ wa mĩgũnda icio nĩ irakũra tũrarekereria gũtherema kwa makorobia thĩinĩ wa Yesu Kristo gũtherema gwa kahũa gũtherema kwa makandamia gũtherema kwa mĩciri gũtherema kwa mbembe cia maĩ gũtherema kwa spinach na indo iria ciothe iria tũrĩmaga gũtherema kwamo
tukoiga ituke cia ukura na ituke cia kwagirira na tugicitwara thoko cigatuika cia kuguru ni turaregana na kindu giothe kingiuka kuiya turoiga kindu giothe turahanda gitigutuika gia kuhutio ni ici thiini wa ritwa rĩa Yesu Kristo turarekereria edge kiahuko kiria kiri hauraga mundu wothe athi gukuhirira indo citu akahauka akehere in the name of Jesus. Turagucokeria ngatho ni tondu tuhete mahiu batuhe ng'ombe batuhe mburi muku muthamaki mwega bata na nganga ona njuki irio ciothe iria turarima turoiga utheremu wacio ukinyanire tugacikommand cikorwo cirĩ profitable kũrĩ ithuĩ hĩndĩ ciothe twathiĩ na expectation cia gũkorwo tũkĩona iria rĩkoneka na kĩrĩa gĩothe kĩbataranagia kũrĩ mahiũ mau tuĩke cia kuoneka ciagĩrĩirwo gũciara o mwaka igaciara iria ciagĩrĩirwo gũciara o mĩeri o kĩndũ kũringana na ũrĩa gĩciaraga kana ũrĩa kĩrekagia matumbĩ gĩkarekia ũhoro wa gũthata nĩ tũroiga ũtuĩke wa kũhera indo-inĩ citũ thĩinĩ wa Yesu Kristo araika arĩa marehaga gũthata tũroiga mage kĩene na matuĩke a kũmomoka na mage njĩra araika arĩa marehage ũtheremu arĩa makomisionĩtwo kũrĩ ithuĩ matuĩke a kũruta wĩra na gũtũma maũndũ marĩa twĩnamo thĩinĩ wa mĩgũnda na indo iria tũhandĩte na indo iria tũigĩte ciĩ mahiũ tuĩke cia gũtherema in the name of Jesus. Maũndũ mamwe no tũkorwo tũriganĩirwo Jehova na nĩ tũĩ we nĩ mũtũrorereria na nĩwe mũtũkinyanĩria nĩ tondũ we nĩwe the author and the finisher of our faith. Mũthamaki mwega, continue ũgĩtũrathimaga na gũtuonia maũndũ marĩa twagĩrĩirwo gũkorwo tũkĩrĩ wĩtĩkio na tũkĩrũgamia o ta ũrĩa ũrarutire Ibrahimu ũhoro wa gwĩtĩkia thiĩ na mbere ũgĩtuonagia ũndũ ũrĩa twagĩrĩirwo gũkorwo tũkĩaria nĩguo tuĩke wa gũkinyanĩra. Mũthamaki mwega, nĩ tũraregana na nganja tutigũkanja maũndũ marĩa twĩtĩkĩtie na maũndũ marĩa tumbũrĩte na tũrua twitũ tũiga mũthamaki mwega Ngai wakwa ũgatũririkania tũtigatuĩke a gũkanja maũndũ marĩa twĩtĩkĩtie na tũrua twitũ wega waku ũkorwo hamwe na ithuĩ as we part thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Yesu Kristo twahoya na twĩtĩkia amen.